Thank you murori wa Jatane gukora hamwe nani tafari-ini ya githima kia muoyo ndako jitagwo Martin wa Janet. Tafari ya githima kia muoyo ndirekira kundu gwitagwo Nyandarua County goka kwi muciĩ wa family ya muthuri gwitwo Ndung'u, na family ino ni koretwo ikigio ni maroho matiganite thiini wa muciĩ uyu. Ngwiraga ni kuri maroho magia muciĩ ugakoraga ukaigua ati kuri na andu manyarira muciĩ wa mundu. Ndiye kana wanaigua uguo kwanyu ukaigua ni kuranyarirwo no ni muramenya atiriri kwina ngoma ecerete muciĩ iratunyarira. Riu naguo muciĩ ni ukoretwo kinyarirwo ni ngoma itiganite, andu a magakorwo mena iku maratungana nacio, andu a magatungana na ngoma igacera muciĩ uyu ikananga muciĩ wao, ikananga indo ciao, ikananga aria maciaranĩirwo, ikananga ciana iciarĩtwo muciĩ uyu. Na nĩo turenda twanĩrĩre thiini wa tafari-ini ya githima kia muoyo, tondu ndimwiraga tafari ya githima kia muoyo ni guka kwanĩrĩra ngoma nigetha akaigua tutiri hamwe nake. Na ndimwiraga eroreria njata andu taya mangikira ri tukumateithia ati andu taya matuika no gukua mari kuaga ukaigua mwa wao ni akua, uria ungi ni akua, uria ungi ni athira. Ni wega tumenye atiriri ni kwina ngoma ci iria-ini iroka ikataki miciĩ ya andu na igatuika ya kwananga miciĩ ya andu. Ukaigua ni kurathikirwo mundu muna, ira ni kwari na mathiko, kwi mundu uragwire, kwi mundu urerirwa ni egukua, ni kwi mundu urerirwo ni egutwarwo kwa ngoma ekwate, kwi mundu utwaragwo kundu kwa iria-ini ari agenyama. Mauta mau uguo ngwĩciria wanaigua thiini wa tafari-ini ya githima kia muoyo ndehete. Riu umuthi ndi guku na twi haha uguo na family ino, na family ino niyo ya muciĩ uyu uno uramiona haha. Na tafari ya githima kia muoyo umuthi nginya ndina ndungata cia Ngai. Nejukite na Pastor Irene kuma Thika, ndina ndungata ya Ngai gwitwo Pastor Joyce Fudi aria mamwe mbeu ya Ngai iri muciĩ uyu ni kuigua makaya ma muciĩ uyu uria makoretwo mahana. Ndukagerie guthenga andu acio othe megũkorwo magitwarĩria na nimukorwo mukĩigua maundu matiganite thiini wa tafari. No mbere ya maundu mau mothe ri family reke yambe itwarĩrie neture maundu mariku makoretwo magitungana namo. Karibu sana, wi mwega mami witu? Ndi mwega muno. We witagwo na witagwo nyina wau? Ndetagwo Flora Ithera wa Ngugi na nyina Ani. Ndi wa muciĩ uyu ni kuhika hikite. Reke njuge muciĩ uyu witu tukoretwo na mathina maingi muno. Ikuũ ciroka itarĩ na fulani, tutiharĩirie, ndarwarire, ndarĩ nĩ atia, no tũkauga nĩ akuire, nĩ eherire. Mũndũ angĩ magaikĩrio mĩrimũ, ĩkamanyarira, tũkauga nĩ makuire. No tũrahoya ũteithio kũrĩ inyuĩ, mũtũteithie, na mũtũingatithie ngoma itige gutunyarira, na ngiye gutuika wa kumurathima. Ni mĩrimũ ta ĩrĩkũ kana nĩ ikuũ ta irĩkũ mukoretwo mukiona nĩma kwĩna ngoma ĩracera muciĩ uyu? Riu oro ikuũ mweri-inĩ wa ĩnana ũka gũthira, he mwanake witũ mwana haha ndonyu wĩra, ona atakinyĩte na haha handũ hetagwo Kĩraciĩ, aragũthwo nĩ ngari hau, no kĩu tũronio nĩ gĩkuũ gĩa gũikĩrio. Harĩ ona ũngĩ baba witũ nĩ arega gũkua na nĩ gĩkuũ aikĩirio tondũ arwarire ihinda inini mũno. Baba wanyu mũgũciari kana baba witũ wa mũthuri? Mũthuri waku? Baba wa mũthuri. Baba wa mũthuri. Nake nĩ arakuire. Harĩ o mwanake ũngĩ akĩagĩkirio mũrimũ wa ũguo nake agĩkua. Tũkona ikuũ ici ti ikuũ cia Ngai, nĩ ikuũ cia gũikĩrĩrio. Nĩkĩo tũrahoya ũteithio kũrĩ inyuĩ. Tũtimũĩ no Ngai ndatũmĩte tũmũkorwo mwĩ gũkũ gwitũ na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngoma ĩyo ĩratũnyarira gĩikaro gĩkĩ gitũ gĩkorwo gĩa mũtũingatithie na nĩtwĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũtũhotanĩra tondũ mwĩna hinya Ngai nĩamũhete hinya ũcio. We nĩ kũhika ũhikĩte gũkũ? Kũhika hikĩte gũkũ. Wĩna ciana cigana? Wĩna ciana 6. Na nĩgetha mũmenye ngoma ĩyo nĩ gũka yũkĩte na nĩ ya mũhĩrĩga wanyu rĩ, mwĩcirĩtie atĩa mũkona nĩma kwĩna ngoma ĩcerete muciĩ ũyũ? Twĩcirĩte kũringana na ciĩko iria tũrona nĩ tũrati ikuũ cia Ngai, ĩyo nĩ ngoma ĩrakorwo ĩtũmĩtwo, ona ndari nĩ ĩronania ĩyo nĩ ngoma. Ũngĩtwĩra tomo wanyu nĩkĩ ĩkĩte wĩ ta mũciari, ta rĩu no ũkorwo wĩna mwana gũkũ, mwana waku ũciarĩte, nĩ ũndũ ta ũrĩkũ wonete ekire ũngĩtũma wone nĩ ngoma aikĩirio muciĩ ũyũ? Njuge ta Ani mũirĩtu ũyũ nĩ wakwa. Ani nĩ mũirĩtu waku? Nĩ wakwa, nĩwe mũkũrũ. Nĩ akoretwo aikaikara, rĩu nĩ erĩte kũhũrĩra thimũ akiuma handũ wĩra na gũkũ Kĩrĩnyaga. Nĩ aikĩirio ngoma, aikĩirio ngoma ya mũtwe, arĩ o nĩ mũtwe mathaa 24 akorwo eherete. No tondũ ena hinya ahoyaga Ngai na arĩa mamũkuire mena hinya wa Ngai nĩ mamũhoeire na agĩtwarwo thibitarĩ na arathondekwo, no akorwo nĩ ngoma aikĩirio nĩgetha akorwo eherete. Erirwo nũ? Nĩ mũhoi Ngai. Na nĩ harĩ hihi mundu mũngĩcia ta family nĩ wokoretwo akĩmũnyarira ũtekũmũgweta rĩtwa? Akoretwo akĩmũthireti na njĩra hana atĩa?
reke tuge kia eka nä ngo maikagia ikuo ikoneka nä ikuo yatuikagiria ikuo no wanyu nä andå igana makuĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno bamĩrĩ ĩtũ tũthikĩte andũ andå igana andå atano bamĩrĩ ĩmwe a mũciĩ ũyũ nĩ ciana cia hena cia anake erĩ na mwana ũcio ũragũthirwo nĩ ngari na mũirĩtu na baba na mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ mũciaranĩirwo nake kana nĩ mũndũ waku agaciarwo gũkũ na mũndũ ũcio akoragwo e muoyo okay ũguo na rĩu mũgeciria atĩ nĩ ũramũnyarira ũratũnyarira tũrona ũguo wow mũrori wa Njata ngwĩciria no ũrakĩigua rĩu we ũhikĩte gũkũ ũkaigua nĩ mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ nĩ wĩ haha Ngũgĩ nĩ ũrĩkũ nĩwe ũyũ aha Ngũgĩ nĩ egũka gũgũtwarĩria nake wĩ haha nĩwe ũyũ nake mũthuri wakwa mũnini etagwo Kĩgoci bwana Kĩgoci ũhoro ũcio ũraheanwo nĩ mũtumia ũyũ rĩ no ũhote gũtũkindĩrithia wega harĩ eroreri a Njata tondũ kũringana na maũndũ marĩa ithuĩ tuonete gũkũ yes reke njuge mangĩ tũrona magatũrigithia tarĩu nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo baba etwo ona gũtiathire ihinda inene wiki cigana ũna nake my brother akĩehera rĩu warora ũguo na ti ndwari atĩ nene rĩu ũkona nĩ mathĩna rĩngĩ na rĩngĩ tũraikĩrio na magoka magakua andũ okay no ngũrie kĩũria mũrutwo ũcio mũrecirĩria wa bamĩrĩ ekĩte marũrũ mau rĩ nĩ mũrĩ mwakorwo handũ mũgacongoirana agakiuga niĩ mwanyona haha nĩ mũkũnyinamĩria kana nĩ mũkũnjĩtĩkia nĩgetha mũkorwo mũkĩmũkũa aca tũtirĩ handũ ona tũtirĩ thirĩ na nĩ witũ mũno na hĩndĩ ĩrĩa egũka nĩ tũkoragwo yani tũkĩiguithania nake ĩmĩaranĩrie na hatũtirĩ ũru wa ngoro nake no tũtimenyaga nĩkĩ kiumaga tũtiũĩ tũtirĩ thĩna nĩkĩ ndaigua nĩ andũ atano makuĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ũngĩtũthereria ũtwĩre atĩrĩ andũ acio makuire atĩa na njĩra ĩhana atĩa wa mbere my brother ũrĩa mũnini yes arwarire akĩrwara na njĩra ya kũimba haha mũtwe twamũtwara thibitarĩ agĩkwo operation ekwo operation na akĩheo rũtha oka gũkũ akinya gũkũ ndaikarire ona makĩria ma wiki ĩmwe tondũ okire kũmũtangĩkĩra gũkũ ũguo mũteithĩrĩria ũrĩa yani mũrwaru ateithagĩrĩria o kahinda kanini tũkĩona ningĩ nĩ anyitĩka kũmũtwara thibitarĩ ndaikarire tondũ twamũtwarire hwainĩ mũthenya-inĩ na gwikinya rucinĩ rũngĩ na ndarĩ mũrwaru atĩ ũguo aca nĩ mũndũ warĩ na hinya kwanja arĩ ndereba ndarĩ na thĩna ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ wabuatire rĩ nĩ sister yakwa ĩrĩa ngũrũ na kũrwara gwake ithuĩ tũtiũĩ tondũ nĩ mũndũ twatũraga nake kũndũ kũrĩkũ gũkũ no tuonire thutha kahinda kanini anjia kũnyitĩka agĩthiĩ anyitĩkĩte kahora tũkĩona nĩ anjia kũhinyĩrĩrĩka kũmũguthũkia thibitarĩ o twamũguthũkia harĩa gĩtanda-inĩ agĩthiĩ gũtangĩkĩrwo nake akĩehera agĩkua okay njũrie kĩũria we wĩta mũthuri nĩ mũrĩ mwakorwo mwĩna cira na mũgũnda ũyũ aca tũtirĩ twagĩa cira na mũgũnda ũyũ tondũ wagũrĩtwo nĩ baba kuma tene kũringana ũrĩa agĩtũtaragĩria ũguo hatirĩ handũ mũrĩ mwaikara thĩ gwatuĩka atĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa mũndũ kana hihi he mũndũ fulani wanyu wawendaga kana he mũndũ hihi ũkoragwo akĩwenda aca tũtirĩ cira na hatirĩ mũndũ ta ũcio na mũtumia ũyũ ndĩrona haha ũguo rĩ nũ harĩ we ũyũ nĩwe maitũ ũrĩa ũgũciarĩte na nĩwe nyina wa ciana icio ikuĩte nĩwe nyina wa ciana ithuothe rĩu atigĩtwo nĩ ciana cigana ciake reke njuge icio cikĩeherete ũmwe nĩ wa my brother mwanake ũmwe no ciana icio ingĩ ta ithatũ nĩ ciake tondũ rĩu ũcio ũngĩ nĩ baba okay thengiũ reke tũigue nake cũcũ nake gũtwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ mũciĩ ũyũ cũcũ witũ wĩ mwega rĩu no ũtũgeithie no ũgĩtũre wĩ wa mbarĩ yao no inyuĩ andũ arĩa akũrũ nĩ mũrĩ a mbarĩ karibu sana niĩ rĩ yes no ndĩmwĩrire
muthuri uyu ri ari mucera bari ya Gathogo mucera wa bari ya Gathogo akuma muguga guku ni kugura twagurire mugunda no mugunda twendeithio ni mundu uyu wothe na tutire thire nake no tutire twi nake tondu ni athire tondu morire tene ni ria migunda yaguragwo tene thiku cio nawe wari muciare niguo ndona na ni muciare ndio ngiciria uguo uhana ndungikorwo nuonekete hindi ndiari kuo niguo coco nikuigua uraigua ati migunda ino yaheanitwo ni Kenyatta niguo magicoka aria maheirwo makiona kwina thina muno wa mai magicoka magithie na thutha wa guthie ri matiga mendia migunda no hindi ndiagura goro muno nwanyita titari ndanyita uria kuhana riu ni undu ucio ri mugunda nduri thini na mundu tondu mundu ucio agurirwo mugunda na makirekania na agithie hatiri thina ni waguka uria mirimu ihanaga ati ni yukaga mucii nwona riu horo wa guka mucii ri no igwo mwana ucio ni werwo ni mutwe haya uyu ungiri nake ni kurwara o uria andu marwaraga ngoni ta malaria uguo nake agikeinuka kuria kiinukire riu nake muthuri ri ndarwaraga muthuri ri ni kunyitwo no kamurimu kanini to ni andu aria matarwaraga riu nake ucio ri agithie agikua mwanake ungi ri nake taguo akimuma thutha na matikanire na mweri umwe nona agithie riu iku icio ri ukarigwo iku ici ri iratukora na njira iriku ni uria cingihire ona no ukire uguo wiyurie kari ate urathi na mutire thire na mundu na mutire haro na mundu ndi tutura uko turi thiki riu ndi undu ucio ndi tutingiuga ni thiro wa mundu turi aca uko tiri thiro wa mundu na gutiri kiki ya mundu na mugunda tutingiuga ni tunyitanire na mundu aca mugunda ni witu muthea na muto ucio hihi mugiko mugiciriria akirehe murimu thini wa mucio kana muroro ramunyua mugiciria hihi ni mundu ugithiete kwago kana ni mundu rahuthira majini kana ni mundu wikite atia ugitwethereria wita cucu riu ucio ri tutikende kugweta horo wake niguo ona tuya kugweta ri ma mundu ri matimenyekaga uria mahana riu kwina maundu maingi muno maramokite thiku ici na riu thiku ici tondu ni ihana uguo ri tutikende kuga ati niki kana ki no uria ngoro iciragia uguo ri tondu nawe wi mundu otani koguo uhoro ucio niguo hana mukona iku ici ikuite hena mundu mwanyu riu no muhaka twicirie uguo no ningi tutikoragwo no uhoro na tutiri undu twiciragia wake aca no mwega hari ithuĩ tumenete na tutiri ki no riciria uria riukaga ria mundu na riu weri ciana ciaku iria ikoretwo ikuite ri ni cigana ciana ciakwa ni 3 iria ikuite family wacoka gakua andu angi ri riu nona muthea gakiyikira ho magoka ndwana riu kwi mwanake ungi urakuire oro riu riu wa murio wako uria mukuru riu nona ndeto ici no tukarigwo niki tondu araguthirwo ni ngari na ha barabara arakua riu hau ni horo mukahingicanirwo thank you so so mwene mucio uyu uria ciaritwo muthuri wake ni akuire no igwa ciana iria ithiite igatiga cucu ni ciana 5 kwina mbirira 5 iria ithikitwo family no na nikio twi guku ni tondu wa gukorwo magiciriria he maundu marathii na mbere na mucio uyu o tore waigua ati ni hari na mwiritu ugwitwo Ani na Ani no igukorwo tukianania nake atwiri atiriri nigetha nake eciririe kuri maundu akoretwo akerwo ihi no nginya wikio na ni ugukua waga gwika ni ugukua ni gukorwo tukionana nake ndagika onete kunina imwe thank you no twathi na mbere munoreri na u nake ni Ani na niwe waigua aikoragwo Kirinyaga niguo Ani uri okuo ni tukire mamu wanyu ni twaigua ndeto iria atuhe ndeto icio ungitukindĩrithia atia kana ungituhe na njira iria yagirire na njira iriku wambere no njugire ni wega nikio kiatumire njite ahoi Ngai na gukorwo hakwa ni mwenyewe ni ngoretwo ngithine ma spirit na ni kwasa anyumagirira kunyumagirira na njiria guthini 2012 ndio ndambiri gukorwo ni nyau na nyau yo yokire thutha wa kuhe ciringi ahire ciringi 50 mundu ucio ahire 50 ucio tekugweta ritwa na mathiko guku we uramenya andu atwire nu 50 njeru muno na ni ngiandemire so kuma hau ndacoka kuria ndari
niguo ndanjiri gwĩtagwo ngaigua ndiretwo nĩ mũndũ wĩ mũtĩ igũrũ ndarora ngona hatirĩ so ndaikaikara hanini akanjĩta rĩngĩ akanjĩra rĩ kana ndikũmwĩtĩka akanjĩra nĩ ngũrũtũnga ndathi toro ngĩũkĩra rũcinĩ ngakora ndĩna nyau rĩngĩ nĩ harire nginya moko ndĩrokĩra ndĩna ndwara cia nyau kuma hau nĩ ngĩanji kũhoya na ndiahoyaga tondũ ona ndiarĩ mũhonoki na ngĩhonoka na ngĩtĩkĩra nginya kumbũra Jesũ nĩ mwathani tondũ nĩwe ũhotanĩire nginya ũmũthĩ ũyũ so ica ikuhĩ nguo naguo ndĩrarĩ na mathĩna maingĩ marĩkũ mathĩna ma kũrwaraga gũikĩrio ndwari ya mũtwe ngerwo nĩ ngũkua ya meningitis mũndũ okaga kwĩra nĩ ũgũkua ũkamuona life nĩ ũyũ akanjikĩria ma spirit hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ngĩthiĩ kũhoya ndathi kũhoya ngakora ndĩna nyoka cia pink ndathi kũnyita ngonaga nĩkĩ ndakia thitima ĩkahora ndahutia ũguo nĩguo ndonire nĩ nyoka ciarĩ cia pink na ciarĩ nyingĩ ngĩra Ngai we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa ikiehera nyoka icio igĩthiĩ nĩ ngĩhoya ngĩthiĩ na mbere mũthenya ũngĩ ningĩ hagĩũka owe mũtumia ũcio oka akĩnyita na kĩrĩa arĩ na marĩ atatũ marĩ erĩ hena warĩ na rũbaũ na nyundo na hae warĩ na Bible mũtumia ũcio akĩnyita ngingo akĩnjĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa na rũbaũ rũrũ na nyundo ĩno nĩ rwa gũthondeka ithandũkũ rĩaku ũrũgamĩre hau mũrori wa Njata ndũkagerie gũthenga nĩerwo nĩ ũgũthondekerwo ithandũkũ nĩgetha na ithandũkũ nĩ rĩa kũmũthika ndũkagerie gũthenga nĩ tũgũcokeria oro rĩu tume break nĩ wakorwo watwĩra tũtanathiĩ break atĩrĩrĩ nĩ wonire nĩ werwo ithandũkũ rĩaku nĩrĩo rĩrĩa rĩngĩ mũtumia ũcio akĩnja ithandũkũ rĩrĩ rũu nĩ rũbaũ rwa ruo rĩrĩ tarĩ ruo rũnyoroku biũ smooth akĩnjĩra rũu nĩ rũbaũ rwa gũthondeka ithandũkũ rĩaku na ica rĩtarĩ hakuhĩ nĩ ũgũthikwo nayo marũmĩrĩre acio makuĩte kĩnja nĩgetha ũguo erirwo nĩ gukaguo wĩ thibitarĩ tondũ we wĩtware guo nĩwe kĩmenyire tũgũkĩona ũkamerĩra wĩ irima na ningĩ hũgũkĩra rĩrĩ ngĩra Ngai we ndũkareke ngũkũgũkĩra ũrahũgũkĩirwo nĩ Hezekia tondũ niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra rĩu mwaranĩria live twaranagĩria nake live mũtumia ũyũ wake we na white akĩnyita guoko no ndimenya nĩkĩ gwate marĩ atumia atatũ marĩ erĩ hena wa black na hena wa white ũguo othe marĩ atatũ rĩu wa white rĩ akĩnyita guoko arĩ na Bible kĩnjĩra tũgũkua ũrakua nĩ ũgũtũra na nĩ ũkona nginya njiarwa ciaku arenda gũgũtwara kwa ngoma ũguo hena ũmwe ũrenda gũkũraga nĩ ũramũmenya na nĩ ũramuona nĩ woyũ na nĩ mũndũ ũmwe na marĩ na mũirĩtu wake na nĩ wanyu nĩ witũ na he ũrĩa ũkĩmwĩtaga akĩnyita so thutha ndagĩka nini na ngĩhoya na ngĩrĩkia itanoka gũkĩra rĩ nĩguo ndekorire nĩ thire kũndũ ndarĩ toro no ndekorire nĩ thire kũndũ kũraya mũno so rĩrĩa ndakĩrire ũguo rĩ kĩnjĩra ti kũndũ ndũrĩ kũndũ kũraihu ũthire twĩ nawe haha kĩnjĩra no nginya ũnyue kĩrĩa juice ĩno ĩ haha hĩndĩ ndarĩ rungu andwarĩte rungu wa iria wĩ rungu wa iria rĩu nĩ ũtwarirwo biũ we grathi igĩrĩ grathi nyingĩ ciarĩ metha-inĩ ya grathi ciaigĩrĩirio juice ya red kĩnjĩra ĩno nĩ ũkũnyua nyuma niĩ ndikũnyua hĩndĩ tũkarĩ hau thutha wakwa ndikoĩ arĩ hau thutha wakwa akĩnjĩra niĩ ndakuire na ũyũ nĩwe waninire na ninĩire kanitha wanyua nĩ ũkuona ũgwati ndũkanyua na kairĩtu kau nĩ wakamenyire ndiakamenyire no kanjĩrĩria ko gatitũire muoyo gakuire no gakoragwo iria-inĩ na gagĩkwĩra kanyuirwo nĩ ũcio kanyuirwo nĩ ũcio kanitha etĩtwo Harambee ũguo nĩ mũndũ ũthiaga Harambee mũno na akaruta mbia tondũ nĩ mũndũ wĩna mbia nĩ mũtongu biũ nĩ millionaire ena kĩ na kĩ ena plot o haha ena Kahuru building engineer na ena nyũmba nene mũno araka Naivasha nĩ twakĩigua nĩ mbere nĩ mũtongu mũno rĩu nĩguo akire nake mũirĩtu wake oka akĩnyita haha rĩu kũmahĩtũkwo akĩambire nginya ngĩamba gĩkĩrwo mũcoro guoko gũkũ yahanaga tarĩ mbairũ ĩmakire niĩ anyita rĩ ndiamuonire ndĩna ũru nake mũirĩtu wake akĩingia ithe gwake nyita ũguo ndathiaga Nairobi itanakinya ngĩrigwo nĩkĩ njĩkire guoko
ndakumutha nginya na steel wire na scrubber niguo ndathire ngĩthiĩ kũhaica ngari cia kũrĩa ndathiaga rĩ mũthuri ũngĩ warĩ mũkũrũ agĩũka akĩnyita guoko anjĩrĩtagwo Mũyahudi akĩnyita guoko ũguo ngĩnjĩra nĩ nyoka wĩkĩirio guoko na ĩno kũguo gũthiaga ndũngĩakinya no horo ũrawona iroto-inĩ tiroto nĩ ũndũ real nĩ mũratũmire ndĩkĩrũgamie na nditiganĩte nao rĩu baba wanyu mũgũciari rĩu baba mũnjia rĩu wĩ haha thutha haha thutha kuma hau akĩnjĩra na inyuĩ mwaka ũyũ rĩ mũgũthikananga na mũtathikĩte njogu rĩ mũtathikĩte ngũgĩ rĩ kĩgoci rĩ na cũguo Januari rĩ gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte nĩ ndiatindanĩrĩire nake ngĩkira ngĩthiĩ kũrĩa ndathiaga na ngĩkinya wega ndakinya nyũmba nĩguo ndagĩire na raini igĩrĩ magũrũ ndagĩa raini igĩrĩ magũrũ rĩ ngĩrigwo nĩkĩ ndeka na ndiuma handũ ciarĩ cia gũtemwo ngĩra we Ngai maũndũ maya ũnjehere tondũ ndona hatirĩ kĩndũ ndigereire thĩ gĩngĩ-inĩ ndathiĩ toro ngĩhoya rĩ ndarĩkia kũhoya nĩguo ciathire ngĩrigwo nĩkĩ kuma hau hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai watũraga thĩnagia mũthenya ũgĩkinya ngĩthiĩ gwa Pastor Joyce Fundi akĩhoera maũndũ macio rĩu ndirĩ namo na rĩu rĩ ũngĩciria mũndũ ũcio rĩ hena thirĩ agĩkorwo akĩmũrĩhia we tae tondũ nĩ waroneka nĩwe aroka kũrĩ we mũno niĩ rĩ ti thirĩ wake ndĩ naguo thirĩ ũrĩa wake ndĩ naguo rĩ nĩguo arogwa nĩ kũrokwa andũ na nĩ arona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkua na akona rĩu magongona marĩa ararutagĩrwo rĩ nĩ mathira we mũtirĩ mwathongoirana kana ũkamũcinũra kana ũkamũruma ndathiĩte gwake ndathiĩ gwake nĩguo aheire nderirwo kwarĩ 2013 ndathiĩ gwake nĩ ndiũĩ nĩ wa maũndũ macio tondũ ndiũĩ na ndiamenyaga guka ndakuĩte arĩ muoyo no ndĩ kũu guka nĩ amenyire tondũ guka arĩ mũhoi Ngai mũno ndathiĩ nĩguo mũirĩtu wake anjũririe atĩrĩrĩ ũkwenda ngũrugĩre kĩ akĩnjũria ũkwenda kũrĩa kĩ kwĩna nyama ya ngũkũ kwĩna choma kwĩna kila kĩndũ ngĩmwĩra nĩ kaĩ gũkũ kwanyu gwĩ kwega atĩ tondũ ndirega nginya kũrĩa nyama akĩnjĩra ngĩmwĩra ndĩrenda ngũkũ kwĩna ngũkũ na kĩ na chiko tondũ cikĩgĩrwo bedroom ya mamu wao nĩ ngĩreherwo na ngĩrĩa tondũ ndiugaga nĩ mũndũ witũ gũtirĩ maũndũ moru angĩnjĩka na ngĩrĩa nyama ngĩrĩkia akĩnjĩra rĩu ũkũnyua juice ĩrĩkũ ngĩona baba ndarega kũgũra soda mũciĩ ũgĩtie ngĩgĩrĩrwo soda bedroom ya mamu wao ngĩreherwo juice ya gakombe gaka wine glass hau nĩko ndareheirwo soda rĩu soda ndareheirwo ndacokire kũmenya ti soda ndanyuire thakame na thakame rĩu gwatuĩkire thakame ya ndanyuire ya mwanake wakuire kũrĩa Kĩhinganda ũkĩnyua ĩgĩthiĩ mwĩrĩ na wamenyire na kĩneo wanyua rĩu ndathiĩ nĩguo ndathire ngĩũria atĩrĩ ndoka gũkũ guka nĩ anjĩtire ũyũ wakuire baba tũkĩaria nake na akĩndarĩria thikũ igĩrĩ igĩthira rĩ nĩguo ndetirwo ndiũĩ mũthuri ũcio kũrĩa arutire namba yakwa akĩhũrĩra thimũ kĩnjendere tuone ana probox nake ndĩ smart yacemania na mũthuri ũrĩkũ o ũrĩa wandĩtĩte nyoka guoko tũgĩcemania nake na akĩndarĩria akĩnjĩra maũndũ macio ndekire ndiagĩrĩire gwĩka tondũ ndakĩnyuire thakame yene na ti ũndũ niĩ ndamenyaga na ngĩheo nginya burana na iratũ na iratũ icio ciarĩ nginya ndutĩre magongona iria-inĩ nĩ ngĩra Ngai anjohere tondũ niĩ ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩ gwĩkora ndekorire then ndathiĩ gũikarĩra gĩtĩ ngĩrwo atĩ he gĩtĩ gĩtaikaraga ndathiĩ gũikarĩra gĩtĩ na ngĩikarĩra gĩtĩ gĩthaka mũno kĩarĩ kĩa Manyao gwake mũciĩ ũguo wĩ gwake mũciĩ rĩu ndĩ gwake gĩtĩ gĩthaka mũno kĩa Nyau rĩu mũirĩtu wake angorire njikarĩire rĩ akĩnjĩra ũikarĩra gĩtĩ kĩu na nĩ gĩa baba na mami nani na kĩu gĩtiikaragĩrwo niĩ ndaikarĩire rĩu kuma hĩndĩ ũguo ndanjirie kũiguaga maũndũ nginya matarĩ mega na rĩu we no wĩcirie mũndũ ũcio nĩwe arendaga gũkwendia kũu iria-inĩ hihi nĩho mũragianĩra kana nĩ atĩa ũngĩciria tũgucanagia mũno na we ũkorwo wĩrĩte gũgĩthiĩ kũu kana we anjĩrire atĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũkĩgu mũno tondũ ndũraga thiaga magũrũ na kena ngari nyingĩ mũno bara endaga kũne Prado ngĩrega ũguo nawe nĩ ũregaga indo ũregaga gũcioya nĩkĩ ingĩoya tondũ kwĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ wona nĩcio irĩ ya kwanyu nĩcio ya gwitũ mũrori wa Njata ngwĩciria no ũrakĩigua thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ ũrakĩigua na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo mũciĩ nĩ ndogo mĩciĩ wamĩona mĩciĩ nĩ ndogo na wona andũ magĩthiĩ barabara-inĩ ndũkagerie gũikia mũndũ ũcio tondũ ndũĩ maũndũ marĩa atũnganĩte namo rĩu mũciĩ ũyũ ũkuĩte andũ 5 na makua andũ 5 no ũrakĩigua gũthiĩte na mbere
no nĩ harĩ ũmwe tũtekũgweta mũciĩ ũyũ nĩ ũramanyamaria na no rakĩigua ũũ nĩ aramona live ũguo ũwe na ũira nĩ ũramũnyamaria ũrĩa ũtangĩgweta haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kana thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno ya Njata TV no nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere makĩgwĩkanaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngwĩciria nĩ mũĩ atĩ kwĩna andũ maraingĩria andũ arĩa angĩ iria-inĩ kwa ngoma. Nĩ njĩra ya kũrehe tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo kana kanini ka mĩaka 13 nako gathiaga iria-inĩ gakarĩithio nyama nyama cia andũ agatwaragwo nĩ arutwo mathomaga nao kana ciana mathomaga nao. Ũguo nĩ ũndũ rili ũronekana bũrũri ũyũ atĩ kwĩna ngoma iracera mĩciĩ ya andũ na kĩrĩa kĩho no gũka kwanĩrĩra maũndũ maya tondũ nĩ andũ aya nĩ meharĩirie kuga atĩrĩrĩ matirĩ hamwe na ngoma kana nĩ mwĩharĩirie. Yes, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ family ndĩharĩirie gũkorwo atĩrĩrĩ o nĩ mekũhoya ngoma tondũ angĩkorwo ũmwe wao nĩ ũgĩthĩte akahoya ngoma rĩ acoke amaingĩrĩrie rĩ o matirĩ ready gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũndũ ũcio ũrahoya ngoma. Na akĩigua kwa ngoma ũrĩa gũkĩna indo nyingĩ mũndũ ũcio akĩna indo ena nduka ena supermarket na maũndũ maingĩ mũno ena nginya bengi rĩu no arakĩmarĩa no tũkũhoya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩna ndungata cia Ngai na nĩnjũĩ hau mũroreri wa Njata wĩikarĩte hau hena ndungata ingĩ njitĩrĩrie maguta nyingĩ mũno cikarĩte hau. Ona wewe hau wĩ mũtumia nĩ ũrahoera mũciĩ ũyũ ona wewe mũthuri nĩ ũrahoera mũciĩ ũyũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkĩaria tabarĩra ĩno ũgerie kũhoera mũciĩ ũkaigĩrĩra TV no guoko gwaku kamĩigĩrĩra ũguo wĩrage Ngai mũciĩ ũcio tũrahoya roho mwega ũcio tũraha gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkua kana nĩ mwĩharĩirie kwĩ mũndũ ũngĩ mwenda akue mũciĩ ũyũ nĩ maraiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkua. Mamu wao arĩ haha cũcũ wao arĩ haha na matiharĩirie atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũkũnyuo thakame na sister ũyũ nĩ ahetwo mĩkana mĩingĩ mũno ithe tiguo aigakinya gũtwetha woimire o Kĩrĩnyaga na okaga akĩgwa na barabara na nĩngũririkana hĩndĩ ĩngĩ arathiĩte kwa mũtungatĩri twĩnake haha ũkũruta wĩra ũcio ũgwĩtwo Pastor Joyce Bundi atĩ kuma Kĩrĩnyaga nginya gwake kanitha-inĩ ũronire accident cigana ndigakorwo nĩ niĩ hihi ndĩraria matũhũ ũgĩgakinya ũracoka ũrerwo atĩa nĩ mũndũ ũcio na nĩ mũthenya ũcio nĩ anjitire kwarĩ kwĩ mũthenya wa Sunday agĩkũnyita agĩgũita akĩnjitĩra gĩti-inĩ rĩu rĩrĩa ndathire kũingĩra gwa pastor gĩti-inĩ nĩguo okire mbere yakwa kĩndani maũkũ nĩ kwahoia Ngai. Okay na nĩ ndiamwarĩire ngwĩciria rĩrĩa tũgwĩka tũkire nĩ tondũ wa Ngai na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ngoma ciake maroho make mothe mau tũtirĩ na wĩra nao kĩrĩa tũrenda nĩ marekererie famĩlĩ ĩno ĩkorwo na thayũ. Na rĩu ndona hena sister yaku ĩngĩ harĩa nĩ sister kana nũ mũcia ũrĩa ndĩrona kamũhanaine ũyũ nĩ mami nĩ mamu wanyu reke nake oke tũigue story yake ngio no tũrathiĩ na mbere. Ũyũ nake nĩwe nyina wao we nĩwe nyina wani o mamu mũkũrũ okay wĩtagwo nyina wao anĩrĩra hanini nyina hani kana nyina wa ũngĩ wa mũthuri ũgwĩtwo ũũ gũkũ nĩ family-inĩ kwanyu gũkũ nĩ kũhika hikĩte hikĩtio nĩ mwanake ũrĩa kuma anake nĩwe mũkũrũ wa kerĩ ũcio arĩ muoyo okay ũngĩtũtarĩria atĩ ndagĩka nini ũndũ wĩgiĩ ũguo Ani atwĩra ũguo Ani amwĩra nĩ tũrona nĩguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ani arwarire arwara mũndũ wa mbere kwandĩkĩrwo message nĩ niĩ hĩndĩ wagwĩte bara na ndandĩkĩrwo message no ndakĩgeririe ũrĩa ngwĩka na ngĩkorwo ngĩhoya mũno na Ani mũthenya ũcio wothe ndaigire eigire mathaa ma thaa 5 koguo thaa icio nĩciakorirwo ahũrĩra mamu wao thimũ mamu wao agĩũka akĩnjĩra tũtige thĩna Ani nĩ eigua koguo Ani agĩgĩcoka agĩgĩtwĩra egũikĩirio mũrimũ wa mathaa 24 na Ani agĩgĩtwĩra nĩ auma thibitarĩ no nĩ egũgĩthondekwo koguo tũkĩigua twaiganĩra tũkĩigua twakĩgĩa na thayũ na gũtuĩka no twagĩthire na mbere na kũhoya tondũ no twakĩonete marĩa mothe twakĩgereire tondũ tũrakoretwo hĩndĩ ĩyo twathika kahĩĩ kamwana ka mũiru wakwa ta wiki igĩrĩ nĩcio ciathirire tũgĩcoka tũkĩigua ningĩ nake Ani nĩ agwa no twakĩũrirwo nĩ hinya no twakĩyũmĩrĩirie tukimenya kũrĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ ahotaga nĩ twagĩthire na mbere na kũhoya kwa macio mothe Ani araria yakoretwo agĩtũmenyithia na agatwĩra marĩa mothe aragerera na maũndũ mau marekeka mũciĩ ũyũ we nĩ ũrona nĩguo nĩ kũrathiĩ na kwĩna ũmwe wanyu ũrageria kũmũnyua thakame mũciĩ ũyũ thengiũ mũroreri wa Njata tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo na no tũgũthiĩ na mbere na tũgĩcokereria nĩ ngwenda tondũ ndĩna ndungata cia Ngai ciĩ gũkũ cingĩhota hihi ona kwaria kiugo kĩmwe kĩgiĩ nginya mĩciĩ ĩrĩa nĩ njũĩ to ũyũ tu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ mĩciĩ mĩingĩ
ina ngoma iracera micio no nyende ndungata cia Ngai njukite nacio guku ciarie ciugo ciarikia kwaria ciugo iria cikwaria mucio uyu ni tugucoka tunyitane na ithuothe nginya eroreri ajata kuria guothe muri bururi witu wa Kenya tondu ni mukoretwo mukirwo ati tabarĩra ĩno ni gukorwo igiuka thiini wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo ni tukuhoera mucio uyu na twahoya ni njui tugwitikania ati andu amatiucoka rigi gukorwo makigio ni ngoma na tugicoka guku tugucoka gucokia ngatho tondu ngoma tutiri ndugu na hanini ithu tutiri ndugu na maroho ma ngoma ithu turi a Ngai uro turamuoya tutingitikira umwe witu gutuikaga na uri tuninagira micii itu nigetha athiage na makari manene nigetha athie aikarage manyumba mega nigetha ikarage wega nigetha ariage wega nake no kunina aranina family na mwiro kwa ngoma gutire kwa ngoma reke ngwire ona we wingirite no ndaika nini naye mambirie gucokerera to no nginya mariti indo ciao oguo ona we wi hau tugeciria ati we wingiritie andu aya wina munyaka muno na ni turakwanira tukure ndu na munyaka muno na ithu tutiragwitigira tutigagira ngoma ithui ngoma tutimitigagira ithui turi a Ngai uria tuhoyaga wa iguru na thi oguo kira turaiga tutiri ndugu nawe na andu aya utigane na uringi na tukite gukuhoya Ngai uria wombire iguru na kiumba thi uria wakumbire ona wina nyama na nie njugaga ati gutie mundu gaikuruka thi na gutie mundu gathi iguru ithuothe ri tuthikagwo undu umwe twaikuruka ithuothe tiri-ini uguo nayo ureka no ona uragana ona urathi kwago ona ureka atia no gaikio tiri-ini ona indo icio wina cio gacitigo guku ona undu ucio urayethera gatigo guku tia kunyamaria andu tia kunyamaria family tia kugiria ciana ithome tia kugiria muthuri athukumire bururi mucii wake ni tondu wa kindu kinini tugucokereria tukageria guthenga thiini wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo ni na niĩ njĩtagwo Martin wa Janeti kimemerekia tabarĩra ĩno kuma Nyandarua County muciĩ ũmwe ũrĩ na ngoma ĩcerete gũkũ ĩramananga kũmananga tukageria guthenga. Thengi muno wa njata maundu ni mega twacokereria na wona twina maburi umenye guku kwina irathimo cia mbura guku tukire nginya na irathimo ndikui kana kwanyu ni gukiurite thank you muno ndakonda kwa ni gucokereria na ndungata cia Ngai iria njukire nacio okuma mwena mundu gutiganite ndina Pastor Joseph Ndi haha uguo aimete Kiambu County kundu wetagwo Banana ni gukorwo agitugeithia ndagika imwe na twina mutungatiri ugwitwo Pastor Irene kuma kuria Thika na kana mutungatiri wa kou na ni amwe mekuhoera mucio na mekuhoya hamwe na ithui kana hamwe na we mwiroreri wa njata wikarite hau na marie kiugo kimwe kigie mucio uyu ni tondu ni ndungata cia Ngai na ni njui megutiga mucio uyu wi murathime ndungata ya Ngai Joseph Ndi wi mwega ndi mwega muno wajani ugutugeithia ndagika nini muno na ni ndaigua muiritu ni ahutia ati we ni akuhurire thimu na mukiaraniria tu brief rio ndagika nini toka tuingira hau hangi yes ni ngwenda gukugeithia we mwiroreri wa Njata TV muthenya wa umuthi ndi mwega na ndi na thayo kuma riria twirigaine Yesu ni mwega na ni mwathani amen toria igua kiria gitumite tuke thiini wa mucii uyu ni tondu kuri na maitu maranyarirwo ni maroho na tondu na ithuĩ nĩ twĩamũrĩire gũtungatĩra Jehova Ngai na Jesu mũrũ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tiwe wĩkuo nĩ ithuĩ twĩkuo tũkire tu nĩgetha tũkũrie andũ aya ũkombo-inĩ ũcio matwarithĩtio nĩ ũmwe wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ tũretĩkia nĩ gũkwagĩra mahinda marĩa niĩ ngorire thĩinĩ wa kanitha mbere atanakinya kanitha twakoretwo tũkĩaranĩria na thimũ na gĩkĩhe mathĩna na maruo marĩa maragera na bamĩrĩ yao na ngĩkĩmwĩra thioke kanitha ni tondu wa Janet ndũngĩgĩtonyera muciĩ ũtarĩ mũndũ ũĩ niguo na ni agĩathĩka akiuma Kĩrĩnyaga na yũka thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ndungataga na kanitha wĩtagwo Seed of God Ministry wĩ itũũra rĩa Banana Mũcatha Kiambu County na rĩrĩa okire nĩ ngũgoca Ngai tondũ niona tiani waheire ũhoro hĩndĩ ĩrĩa ani okire ngĩmũhe mweke wa kũruta wũira o rĩmwe yaingĩrire deliverance na rĩrĩa ndekaga ni deliverance kwĩ maũndũ maingĩ mũno aririe niona itarabatara njĩre ona mangĩ ngĩmamenya makĩria ya ũrĩa oĩ nĩ tondũ ucio ramanyarira nĩ yaririe na gĩkĩnjĩra rĩtwa rĩrĩa yaririe na akĩnjĩra gĩtũmi gĩa kũmanyarira na akĩnjĩra we nĩ amũrĩire gũtungatĩra ngoma na gĩtũmi gĩa gũthiĩ kwa ngoma anjĩrire atũrĩte mũthĩni akĩrirĩria gũtonga ũguo ngĩkĩmũria kaĩ werirĩirie gũtonga no tonge na bamĩrĩ yanyu tondũ nĩ anjĩrire ũtonga wake wothe abonete na andũ aya
aya ndirĩ kĩndũ twarĩtie nao wa Janet tuoka nawe mũndũ ũcio wao ũrathoma kwa ngoma nĩanjĩrire nĩ arĩ gĩthĩi kĩa mũtu nĩo moĩ kana nĩguo tondũ niĩ ndimũĩ nĩanjĩrire nĩ arĩ na hardware engineer nĩo moĩ tondũ niĩ ndimerĩte na ndiarĩtie nao na nĩanjĩrire nĩ arutaga wĩra na bengi itoĩ kana nĩ mbeca akombanagĩra no nĩ ahutanĩtie na bengi wa Janet na kĩnjĩra andũ aya akoretwo akĩmanina na njĩra hũthũ mũno ya kũmetera maruga na kũrĩanĩra nao na kĩnjĩra ica ikuhĩ mũno nĩ arathĩnjire mbũri na aramongania na mararĩa na hĩndĩ ĩrĩa marĩaga mbũri ĩyo mwana wa ũmwe wacio marĩire mbũri ũrĩa wathĩnjire mbũri ĩyo mwana wake arokire gũkua ndiũĩ niĩ tondũ aya nĩo moĩ ũguo niĩ ngoma icio ndĩciũĩ makĩria ya ũrĩa mangĩcimenya tondũ nĩ ciaheire ũhoro mũingĩ na ikĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩa iroraga mweri ũyũ wa 10 nĩ mamu ũyũ na nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ mamu atige kwaria tegũciguĩra tha tondũ we nĩwe target mweri wa 10 na ikĩnjĩra tũma karamu iria-inĩ rĩa Mombatha agĩgaikia mũhuko wa mũtumia ũyũ ndĩrenda mamenya kana icio ciothe nĩ Ngai ũrĩa we muoyo ũnjarĩirie akĩnjĩra araikirie karamu nguo-inĩ ya mũtumia ũyũ na mũthenya ũrĩa ũratuĩtwo nĩ egũkua ũrakĩrĩ mũharĩrie no nĩ tũraũtĩririe ikĩnjĩra ciendaga karamu kau ũtukũ mũtumia ũyũ yume nyoka ũguo karamu aya nĩo maronio nĩ nyoka no yatũmĩtwo nĩo maronio nĩ karamu no yatũmĩtwo nyoka ũguo mũthenya ũrĩa ũratuĩtwo wa Janet rĩ ikĩnjĩra twendaga yume nguo-inĩ yake ĩthiĩ mũkore ũrĩrĩ harĩa akomete ĩmũrũme na twathĩrĩirie ĩkũmũrũma magũrũ rũcinĩ akorwo mũtumia ũkuĩte koguo rĩ maũndũ nĩ maingĩ maraharĩirio mũciĩ ũyũ mbũri ĩno wa Janet yathĩnjirwo rĩ ciranjĩrire atĩrĩrĩ tũragĩte mwana ũmwe tondũ nĩndaciũririe mbũri ĩyo ũramathĩnjĩire he mũndũ ũnyitĩte ikĩnjĩra nĩ tũnyitĩte mwana ũmwe na tũramũgũthithirie ngari na hatirĩ thakame ĩronekanire igĩcoka ikĩnjĩra atĩrĩrĩ mbũri ĩno tũmĩsacrificeire ciana ingĩ 9 koguo athiĩ Mombatha rĩ harĩ ciana ici gatagatĩ ga ciana ici list ĩrĩa yetereirwo ĩgũkuo tiga rĩu tũkire gũkũ nĩ ciana 9 ndigaru harĩ inyuĩ koguo kĩrĩa ingĩmwĩra mũtikaiguĩra ngoma icio tha na tondũ nĩ irearia na nĩ mũracimenya nĩ ndamũririe we kana nĩ ũrĩ ciana akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩ ciana 5 ndiũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũmũĩ agĩcoka akĩngĩmũria thĩinĩ wa ciana icio ciaku rĩ nĩ harĩ ũtwarĩte kwa ngoma mũraruta wĩra nake akĩnjĩra nĩ harĩ ũmwe Mwathani arogocwo na igĩkĩhe rĩtwa rĩrĩa ciaheire nĩ ngũcoka ndĩmwĩre Mwathani arogocwo tondũ ndirĩ kĩndũ ngũmũhithanie nĩ ngwenda mũmenye atĩ mũrĩ atwarithia kwa ngoma na list nĩ nene ũrĩa mũgũka mũkuĩte koguo nĩ wega tũkire gũkũ ithuĩ tũmwĩra mũtigũkua mamu tũkwĩre ndũrakua karamu nĩ tũragũthire mũtwe nĩ tondũ gatirĩ hĩndĩ ya gũtuĩka nyoka kũrĩ we we nĩwe ũmaciarĩte ũkamakua na nda yaku ũkamakinyithia hau ũmakinyithĩtie no mũbango na muoroto wake nĩ gwĩtongia nawe ndĩramũririe tondũ nĩ ũrenda kũraga acio 9 rĩ nĩkĩ ũtigĩtie nĩkĩ kĩngĩ ũrenda arandĩra ndĩna nyũmba ndĩrakaĩra itarĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ na nyũmba ĩyo nĩwe ĩratũma sacrifice aya 10 nĩgetha ĩrĩkio niĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ kana ena mwako araka koguo rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe niĩ ngoma cia mũtumia ũcio cihithĩte ihete ũhoro wothe tondũ itingĩhota kũhithania ndungataga Ngai ũrĩa mũtheru na mwetĩkie tũkire na wohori na gũtirĩ ũgũkua kuma ũmũthĩ mweri 4 mweri wa 10 tondũ tũkire tũkuĩte hinya na wathani wa wohori nĩ ndĩramũririe atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ we no ũhonoke ũtige waganu ũyũ aranjĩra niĩ ndingĩhonoka tondũ niĩ cũrũke ũyũ tũrauga atĩrĩrĩ marĩa aragĩranĩire rĩ mwetĩkĩre muge hamwe naniĩ atonya kerwa magetha akue kĩrĩa aramũhandĩire arĩa we mwene tondũ nĩwe wĩamũrĩire ndungata Ngai rĩu no akĩigua horo andũ a wĩta mũndũ wa Ngai ũkũmateithia atĩa kiugo kĩmwe kana igĩrĩ na ũtũre umĩte kuna kanitha ndamũgeithia inyuothe eroreria njata tũkĩte gũkũ mwena wa Nyahururu nĩ tondũ ũhoro ũcio mwakĩigua nĩ tondũ kũrĩa maitũ maranyaranĩirwo nĩ mũrĩa mũru mũcukani na toguo maigua nĩ maũndũ maritũ mathiaga na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ngoma nĩ handĩte hamwe na andũ ake kũnina andũ a Ngai rĩu ingĩmwĩra no atĩrĩrĩ atĩ mwĩhotore andũ a Ngai niĩ hunjagia ngoragwo ndĩ pastor njĩtagwo Pastor Irene hunjagia kũrĩa mwena wa Thĩka
kanitha witagwo Jehova Shama mwena wa Gatuanyaga na hunjagia horo uyu mwega na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai we ũrĩtwo nĩ hinya we ũragera maũndũ ta maya waigua ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ ũrĩre nyũmba ya Ngai ũkai andũ aitũ tũrĩre kwa Ngai nĩ tondũ kwa Ngai rĩ kwĩna muoyo Jesu Kristo arambirwo mũtharabainĩ nĩ gĩndũ wa maũndũ ta maya kiugo kiugaga Jesu erire ithe matu-inĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndaikũrũka thĩ kũnyarirũra arĩa matũũraga manyarirĩkaga no ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ ta aya maranyarirĩka ndĩrenda gũkwĩra Jesu Kristo arĩ na hinya na nĩ atũhete hinya na wathani ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu tũrathana thĩ na tũrathana rĩera-inĩ hamwe na Kristo wa Ngai koguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna hinya na ndũgetĩkĩre kũragwo nĩ ngoma hamwe na bamĩrĩ yaku nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ atũhete ũkũrũ wa gũkũra andũ ake kuma kwa ngoma ona ũngĩkorwo twarĩtwo kwa ngoma gũtiramakania Jesu Kristo nĩ atũhete hinya na wathani mũndũ wa Njata TV ona inyuĩ twĩna inyuĩ haha mũragera maũndũ macio ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo rĩu mũico wa maũndũ macio nĩ tondũ Mwathani Jesu Kristo nĩ ahandĩte ndungata ciake ta nyina mwarĩ wa ithe witũ na arĩa angĩ mekũu nja na nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai twĩna na roho na wĩra wake nĩ ũkuonekana wĩra wa ngoma wothe ũharaganie tondũ harĩa Kaivarĩ Jesu oigire mothe nĩ mathira ngoma ciothe nĩ hote wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani amen thank you muno gwĩciria ndungata ici cia Ngai na nĩ waria ciugo cia bata muno mũndũ gwĩtwo Pastor Joyce Food na kĩrĩa kĩna bata muno gwĩciria andũ aya nĩ mekũgĩa na gwĩtĩkia na ciugo icio wamera rĩ na tondũ wamera ciothe na nĩ mũigua nĩ ciama thank you Pastor Joyce ngwendaga wĩke ũndũ ũmwe rĩu ngwendaga tũhoe ihoya rĩa ndagĩka nini muno nĩgetha tũhoere family ĩno na tũhoere hamwe na mwĩroreri ũratwĩrorera harĩa ũguo yes nĩ ũratwĩrorera na mũroreri wĩ harĩa fathari nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu kĩgongona kĩama na gĩtheru mũno ngwenda kwambararia na gũtĩa o rĩngĩ igongona rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani ũrarutire mũrũguo nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno Ngai wa thayũ nĩ ũndũ Jesu atangĩrakuire mũtharabai-inĩ andũ aya matingĩona ũkũri atangĩrakuire mũtharabai-inĩ andũ aya Mwathani matingĩhonoka atangĩrakuire mũtharabai-inĩ risti nĩ tũgũgũtĩa tondũ kũgera Mwathani witũ Jesu nĩ kũrĩ na ũkũri thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani tũkire kuga aya matigũkua tũkire kuga aya nĩ a Ngai tũkire kuga aya nĩ mekũhunjia injiri naguo thamaki wa devil worship ũrĩa ũng'etheire mũciĩ ũyũ tũrenda gũgũtangathĩra ũtukũ tũrakwĩra atĩrĩrĩ we devil worship wĩ mũtoria na wĩ rungu rwa makinya ma andũ a Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu rĩenda kwanĩrĩra thakame ya gatũrũme rĩenda kwanĩrĩra ũkũri wa rĩtwa rĩa Jesu mũtharabai-inĩ andũ aya nĩ megũtũra nĩgetha mahunjie Jesu rekerebo na Zai rekerebo na Maria Yesu ni mayando shekerebo kanda rikerebo na Moria kwĩna ũkũri Ngai nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo na ndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ ona ũmwe tũgũtigaya mũgathekanie muohe ngata ya Ngai haha wĩ mwega mũndũ wa Ngai ndĩ mwega mũno wa Janet wĩtagwo ũtatwĩre rĩtwa na niĩ ndĩ mwega mũno wa Janet na ngĩtagwo Mĩrũ wa Njirũ wa Kinyanjui na ndutaga na kanitha wa Mercy Gospel itũũra-inĩ rĩa Rwaka ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩkĩra hinya thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno no ndĩmere Jesu witũ e muoyo nĩ tondũ Jesu athiĩ kwa Lazaro aririe muoyo na ndĩmere ihinda rĩa ũthamaki wa nduma nĩ ũrĩkĩtie gũkinya mũico na njarie kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ roho wa Jehova nĩ arĩ igũrũ ritũ nĩ ũndũ nĩ atũitĩrĩirie maguta twĩrĩ arĩa mohetwo nĩ marĩkĩtie kuohorwo mwĩroreri wa Njata TV no ngwĩre kwĩ Ngai muokaga maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno kwĩna ũkũri kwĩna ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩroreri wa Njata TV Ngai arokũrathima mũno na mwĩke maũndũ mega amen namba ciaku cia thimũ ndagĩka ĩmwe na namba ciaku cia thimũ tũthiĩ mwĩroreri wa Njata TV reke ngũne namba yakwa nĩgetha wakorwo ũkĩgera andũ-inĩ ũyũ no tũhote kũnyitana namba yakwa nĩ 0722 217 376 ngũcokerere rĩngĩ 0722 217 376 cokera 0722 217 376 789 833 cokera 0725 789 833 thank you Ngai arokũrathima mũrũri wa Njata na gwĩke maũndũ mega tabarĩra ya gĩthima kĩa moto tũgũkorwo tũgĩkinyia hau na mũciĩ ũyũ ndamenya nawe mũroreri nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhoera na handũ ha producer wakwa gwĩtwo Gathuru Moi wa kamera thank you mũno tũguma nake gũkũ Nyandarũa na kũrĩa anniversary ma producer makwa mothe Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega kwaherini Ngai amwĩke maũndũ make rathima amen